Aikari a Sagana makoretwo na thĩna wa kũgĩa maĩ matheru kuma rĩrĩa waki wa barabara nene ya Kenol gũthiĩ Marua wambĩrĩirie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kriwasco Ephantus Maina, mĩberethi mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkangio hĩndĩ ya waki wa barabara, ũndũ ũrĩa rĩmwe wagithagia aikari aya maĩ. Contractor akĩgeria kũrelocate mĩberethi, kũramba kũgĩa na challenge nini ya mathĩna ma kũrelocate na kũramba kũgĩa na crisis nini ya maĩ ma Sagana. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twa confirm atĩ contractor nĩ ahotete kũruta wĩra, agacokia mĩberethi ya maĩ na aikari a Sagana as we speak rĩu mena maĩ ma kũnyua. Maina augĩte atĩ nĩ ũndũ wa mĩberethi ĩno gũkorwo ĩgĩtũrĩkanga, lita 1,500 nĩcio cikoragwo cigĩitangĩka o mũthenya, no nyitanĩri na rũhonge rwa waki wa barabara, mũbango wa gũcokia maĩ matheru nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Challenge ĩno ya maĩ section iria itigarĩte ti section nene, na nĩ tũrahope by the end of this month nĩ tũgũkorwo tũrutĩte wĩra hamwe na KENHA kũresolve issue ya relocation nĩguo andũ makorwo makĩnyua maĩ rĩu matarĩ na interruption. Ũtongoria wa kambuni ĩno ũthiĩte na mbere na kwĩranĩra atĩ wona waki wa barabara ĩno ya Marua warĩka, Sagana ndĩkaina rwĩmbo rwa thĩna wa maĩ rĩngĩ. Nĩ tũrutĩte wĩra mũnene, technical team ĩrĩa ĩrĩ kuo Sagana nĩ marutĩte wĩra mũnene matirakoma, na nĩ njũĩ andũ na arĩa maranegenaga na kũrĩa Sagana thĩinĩ kũrĩa kwa AP line kũrĩa kũngĩ maĩ nĩ mambĩrĩirie kuona, no thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ ũcio wa bara, na bara no mwaka ciako na andũ no mwaka manyue maĩ. Maũndũ macio merĩ no mwaka matwarane. Koguo tũkũria andũ metĩkĩre gũtuĩka magĩe na ngoro ĩyo ya gweterera maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Gũcokereria kwa maĩ taũni-inĩ ya Sagana nĩ ũndũ wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka kuma rĩrĩa thĩna wa maĩ wanjĩrĩirie, gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Tuge nĩ tũkenete tũrĩ aikari a Sagana. Taũni yothe rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ya gũkorwo ĩna maĩ kuma mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, na tũkũhope mũtigatũhe maĩ o weekend ĩno macoke mage. Mũthi na mbere na gũtũhe maĩ makĩria mũno especially mahinda-inĩ maya tũrabatara gũkorwo tũgĩthamba moko mũno, na January ĩno nĩ gũgũkorwo na riũa mũno. Koguo tũngĩaga maĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthĩnĩka tondũ ona ithima nĩ ihũaga. Koguo tũgacokeria Kriwasco ngatho. Maji at least isiwe inapotea potea, iendelee kuwa hivyo vile iko sahi, alafu pia usafi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.